thĩna ũngĩ arang'ang'ana na mũraika wa Ngai nĩkĩ? Na nĩ kĩrĩa gĩatũmaga Zekaria ng'ang'ane na mũraika wa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona. Jesu ndaciarĩtwo. Na Johana ngwĩraga nĩwe wakuĩte kĩhato. Kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia nĩ harĩ mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ, ona gũka thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩerũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ na mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Taririkana ngerekano iria ciothe Jesu Kristo aheanire. Uririkane ino ya mũndũ woimagarire agĩthiĩ bũrũri mũna. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Agĩtũma mũriũ athiĩ akarore mĩgũnda. Agĩtũma mũriũ athiĩ akarore mũgũnda. Aruti wĩra makĩona ũrĩa mũriũ agĩũka. Na nĩ ũĩ korwo Jusufu nĩ oragirwo nĩ ihĩĩ cia nyina, korwo nĩ oragirwo nĩ ihĩĩ cia nyina, tondũ nao nĩ kũmuorota ũrĩa mũnene wa iroto agĩũka, niĩ ndiũĩ haha ũrĩa hangĩaikarire, no endirio thĩna-inĩ nĩgetha meherere. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ tũgũtuĩria nĩ tũkũmenya, tigai kũmaka. Mũtikarũge mbere ya ndarama ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai ndamũthaitha. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Haleluya. Jesu ndoririe gũconorwo, ariũ na arĩ ithe witũ. Ona arĩwe mwene indo, niwe mũgai, niwe mwene thĩ, niwe mwene igũrũ. To nĩ mũriũ wa mwene hinya. Niwe mwene indo ciothe. Na nĩkĩo maandĩko moigaga nĩ ahetwo wathani wa thĩ na wa igũrũ, tondũ nĩ gwa ithe. Gũkũ nĩ kwa Ngai ithe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Atĩ ndoririe gũconorwo. Ndoririe gũconorwo. Ndoririe gwĩkwo maũndũ methoni. Ndamakire gũtuĩrwo matakĩragwo ũragũra no wa kũgũtha. Ona mũndũ ũrambire gũthengathenga hanini nĩ Petero akĩona niĩ rũrũ rwa mbarĩ ya Jusufu ndietoria, reke nyambe ndĩmathengere. Akiuga niĩ ũrĩa ndimũĩ, ndamũkanaga nĩ kwenda, tondũ Jesu nĩwe warĩ akĩahingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 61, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega, arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Tondũ itonga itiathĩkaga na itingĩũigua. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Petro akiona sasa huyu ni maskini wa Mungu, wacha nijiondoke na niĩ njuge ndiũĩ mũndũ ũyũ, tondũ nĩ gũthiĩ arathiĩ niĩ ndiũĩ tũgũcoka tũikare atĩa, mimi sijui. Bwana asifiwe sana. Nĩ depression yanyitũkirie mũndũ gwĩtwo Petro, na nĩguo endete Mwathani. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Tajira nawe wonete mũnene waku nĩ ũĩ, tajira wonete mũnene waku nĩ atorio nĩ mbara. Tarĩu tũngĩigua atĩrĩrĩ tũhũthĩre mũthamaki witũ wa bũrũri, tondũ nĩwe baba witũ wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta, atĩ nĩ anyitwo ĩ, atĩ mũthamaki witũ nĩ anyitwo ĩ, oherwo haha mũthaiga. No, tũngĩamba kwaria gĩcaina tũkiuga tũtirĩ a Kenya, tondũ tokorwo nĩ a Kenya mareka atĩa, maranyitwo. Mwathani arogocwo.
ni horo wa kumakania. Depression hiyo no ikurie uiguite ati muthamaki witu githe tiwe mwene thirikari anyitwo kaborithi icio ihana ati cia muikia ko haha muthaiga andu marathi makimwiragira ha muthaiga makimutwaragira mugate nuthu na soda we ungimaka muno bururi no ugie kigagayo tajira maitho ma Petro ni momonire ureciria muthuri ucio na depression ihana ati akiona Ngai kando aya matoi uyu niwe wahinguraga andu maitho kama taramenya nu uyu iyo ni depression. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku aya matirahamenya uyu wahonetie nginya atumia maremetwo ni kuhonia kuria mugunda-ini uria kuria kanitha-ini uria matirahata gukuona uyu kamariganirwo uyu niwe warugamirie makumbe na mai wewe Petro ngika to ngikiguruka ti oro muhuthu akiona ngikorwo kurugamia mai ukuhurwo nyahunyu uyu akiuga nie ndimu uyu simujui tiganira ho mutheri wa Ngai guka athasi ni mangiahurunjukire mwathani arogocwo. Na nima tungigwo muthamaki witu ni anyitu tungiambia guthama Nairobi tuthie na kule icagi-ini na kule irima-ini tugaikara na kundu tutangikinyirika ni depression na mathi ona gutire mundu ungikwira uhinge wira gutire mundu ungikwira ndukaroke wira Nairobi. Ngai witu ni mwihokeku. Petro akiruthiria kiona mwathani wakwa uyu niguo arekanio ni andu aya no urware onawe ona Petro ari njamba mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku no ni gutia Ngai tondu ni apiripitwo ni mwathani. Petro ngukwitanaga bagatatu ni uri ngana ngukwitanaga bagatatu ni uri ngana. Bwana asifiwe sana. No ni ngwendaga wambe wiki kiratu-ini kia mundu wa kawaida tigari muthamaki wa bururi baba wanyu agiuka nyitwo kwanyu muciiri uiguate baba wanyu ni anyitwo ri ungithii kurwa na borithi githia ngiti kwihitha mehithaga kwihinde baba itu anyititwo hindi ya mutipati hindi kiama kia mundu gwitwo muite kiari iguru muno gia Sarafina asapotaga muite na kuu githunguri gutiari andu aingi ma sapotaga muite agiuka akigirwo nyumba kwihinde wathani uyu wari ruo muno hindi ya Moi andu ni mahatagiririo muno na muthamaki Kibaki ni okiria githengia chain iyo ya guoya wote tina Ngai akurathime. Bwana asifiwe sana. Kwihinde twari wathani-ini wako igi uteragwo riu etagwo koigi utaragia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha anyitwo tukimaka atiranyitirwo niki nikiama gia Safina kirari kiau riu twathiaga hau nja gweterera muite oke arute baba witu ndokire ona muthi ndarioka we kurumirira ateti ringi ni gukorwo gwi kuritu andu a Ngai na my brother uria munyinyi akimutua karitwa mwetaga kamuite ni arekirio Ngai witu no mwihokeku. Tuonaga gutorio tuonaga kuhihinywo guthira tondu mundu uria uma igoro riaku ni ahihinywo ni athira uguo wambaga gutuika traumatized thiini wa meciria-ini maku. Iyo ni spirit ira yambire kugutha mundu ugwitwo Petro na spirit iyo niyo yakanaga Jesu Kristo. We Petro mwenyewe ndagikana mwathani amwendete muno no roho ria hurirwo naguo no ririkana ni ahuragwo na ataki cia mithemba mingi
ni agegaga. Bwana asifiwe sana. Ni agegaga. Jesu akirutana kahinda kanini na muticoka kunyona, ndingi kahinda kanini na kunyona ni mukanyona. Ni gukorwo mũrũ wa mũndũ we mwathani maũndũ macio matikana gukore ori we coka thutha wakwa Saitani ni attack. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Haya, na rĩu nĩ aikaire thĩ mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nderwo nyumire ni Reverend Lecho kwambe kuhurwo rwimbo. Ikira rwimbo Jose.